Hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa arĩmi a kahũa thothaitĩ ya Komuthai gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri, ũrĩmi wa kahũa wĩrĩkanĩte nĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra makĩria, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũkĩarahũra kĩgĩna kĩrĩa kĩrakinyĩra arĩmi. Kũringana na Peter Gĩthĩnji, arahinyĩrĩria kũrĩ na mbeca nyingĩ ũrĩmi-inĩ wa thahabu njirũ, thothaitĩ ingĩhota gũkorwo igĩkonyora, gũthĩa na kwĩyenderia kahũa kayo. Mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru kuma reforms ici ciarehirwo nĩ former deputy president, kũrĩa gwatuĩkire brokers maingĩra thoko-inĩ, mĩra license igĩtuĩka nĩ ciatigithũkanio, arĩmi maronete umithio mwega mũno. Thaa ici ona gũkũ nĩ twaigua arĩmi matinakomberwo mbeca handũ, mararĩhire school fees na mbeca marahĩtwo advance cia kahũa. Ũmũthĩ nĩ expect ona mwaka ũyũ kũringana na thoko iria irathiĩ nĩ makũrĩhwo tene by mweri wa kana, society nyingĩ nĩ igakorwo ikĩruta rate na expect nĩ rate njega tondũ mathogora makorwo me mega. Kĩrĩa gĩtũmĩte mathogora makorwo me mega makĩria ona nĩ issue ya tariffs iria ciarekirwo nĩ America kahũa ka Brazil, tondũ nĩ gũkĩtĩte shortage ya kahũa ka Brazil in the world market. So Kenya demand ya kahũa nĩ nyingĩ na nĩ ngũria arĩmi mathiĩ na mbere kũrĩma kahũa tondũ demand ndĩgũcoka na thĩ, ĩrathiĩ yongererekete. Arĩmi aya makiuga wagi wa ndawa cia tũtambi hamwe na bataraitha ya raithi nĩ mũhĩnga ũmagũmĩire. Ningĩ nĩ matũgĩrĩtie kweherio kũrĩ marĩhi ma DSS marĩa mendekithĩtio rungu rwa ministry ya thothaitĩ. Bataraitha ona twerwo kwĩna bataraitha ya subsidy tinyoneki na tiga nĩ KPCU tũthaĩrĩire kahinda kanini, nĩ tũrakoretwo twĩna thĩna mũno wa gũkorwo tũkĩaga indo icio, na toguo kwagwetwo nĩ atĩ umaga hau gathiĩ Thĩka kana ũgathiĩ Gĩthũngũri, ũhũthĩrie tigiti ũgakora gũtirĩ fertilizer thĩinĩ wa National Cereals and Produce Board. Kwĩ hĩndĩ andũ mokĩte gũkũ National Cereals and Produce Board na tũkĩmahe thitoo magĩtua nĩ megũtũrehera fertilizer ĩrĩa tũtarĩ tuona nginya ũmũthĩ. Cooperative nĩ citeithagia arĩmi mũno tondũ nĩ mamenyaga nĩ mekuona rũni, ona nĩ mekuona tũindo, ona nĩ maheagwo advance harĩa cooperative na nĩ mateithagia mũno, ona angĩ nĩ maheagwo nginya school fees. Koguo rĩ marĩhi mao moka ha cooperative nĩ ta maciaraga maciaro makongerera harĩa mabataro ma mũrĩmi ũcio. Koguo tũkera thirikari mfumo ũyũ wa DSS na M-Pesa kũrĩha mũrĩmi direct nĩ ũrakorirwo ndũrateithia mũrĩmi. Koguo tũkera thirikari ĩrore mũno ũhoro wa cooperative na kũrĩha arĩmi ũrĩa kwagĩrĩire, nĩguo arĩmi aya makorwo mena ũhoti makongerereka nginya makarĩma makĩria na magakĩhota gũthiĩ na mbere. Ĩyo rĩu ona no ndĩmĩtire challenge ĩrĩa ĩkuo nene tondũ rĩu kũu nĩ kũiywo gwa kahũa, marahũrũra nginya gatarĩ gakũrũ magagatua mbuni. Ũcio rĩu nĩ thoko ĩrĩa ĩtagwo thoko ya mũrango wa thutha, nayo nĩ ĩra affect arĩmi mũno tondũ nĩ mararĩma na kĩo. Security gũkũ ithĩ-inĩ na society ĩgakorwo ĩgitĩre, no rĩu thĩinĩ wa mũgũnda na kuo rĩu nĩkuo gũcokete kũiywo. All the CCTVs ciĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, itigekĩrwo harĩa mũrango-inĩ peke yake, ciĩkĩrwo kona ciothe, tondũ aruti wĩra aya twĩnao haha othe, arĩmi aya othe nĩ mararuta mbeca ciao nĩgetha ma make sure security nĩ njega. Niĩ tũtikũiguana ona mũndũ ona ũmwe nĩ ũndũ wa wĩici wa factory-inĩ. Ũguo ndigwĩtĩkĩra tondũ niĩ ndĩrorio kĩũria atĩrĩrĩ kũrĩa county. OSPD factory ya Komuthai ĩbunjirwo wĩkũ? Ona gũtarĩ ũguo, arĩmi nĩ makaĩte nĩ wongereku wa ũici wa kahũa mĩgũnda-inĩ, makiuga nĩ thĩna ũhotometie magetha mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Komuthai Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.